Thikũ nĩ gũthira irathira gĩthurano kĩnene gĩtabanio mweri ũyũ tũrĩ wa kanana, na mũingĩ kuma icigo itiganĩte nĩ ũkwenda kũmenya ũrĩa gĩthurano gĩgathiĩ na mbere kuma kĩanjĩrĩria nginya mũthia. Imwe cia njĩra cia kũmenya ũhoro nĩ mĩtambo ya social media, no rĩu IEBC na rũhonge rwa waranĩria rwa CAK nĩ ciũrĩtie mũingĩ wĩhoke tu ũhoro ũrĩa ũkarekererio nĩ IEBC ĩrĩ ta njĩra ya kũgiria rũmena gũtherema kumana na mũhuhu. If you have a site that you have created, that you are having your social group from where you will be able to disseminate news of hatred or information of hatred and incitement, we will just particularly target you. We are not going to target the whole internet platforms for anything like that. Nyũmba ciothe cia mohoro nacio nĩ irarutithania wĩra na IEBC, ũguo andũ nĩ morĩtio magathurana na kũinũka nĩguo mamenyithio maumĩrĩra ma gĩthurano nĩ andĩki a mohoro. Your television at home in this demystification process should actually be a tallying center. Just sit in front of it, get popcorn, trust the system that he has put in place, and watch the results as they come. CEO wa IEBC Ezra Chiloba augĩte nĩ meharĩirie gũtabania gĩthurano na gũtirĩ ũhoro mũingĩ ũngĩenda kũmenya ũtekĩrĩtwo rũrenda-inĩ rwao tondũ gũtirĩ kĩndũ marahithania. It's important for the media community to know those details, so that it's not a matter of conjecture, but a matter of fact. Itanya rĩa gĩikaro gĩkĩ kĩrĩa gĩgwĩkinyĩtie nĩ IEBC, rũhonge rwa wanĩria gatagatĩ ka nyũmba cia mohoro, nĩ gũtigĩrĩra mĩtaratara yothe ya gĩthurano kĩnene nĩ ĩgathiĩ na mbere na njĩra ya waragania na ũtheri, na nĩkĩo honge ici ithatũ irarutithania wĩra gũtigĩrĩra gũtirĩ ũndũ ũkahĩtana. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki.